Meru. Muikarĩrĩte wa kamĩtĩ ya budget Ndindi Nyoro augĩte imwe cia barabara cia Mau iria irakwo na igũthiĩ nginyagia kaunti ya Meru itaminĩ rĩa kũnyitithania barabara cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ nĩongereire atĩ tabarĩra ciothe cia barabara gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ikũrĩkio amu thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũrĩkia tabarĩra cia barabara iria ikoretwo irũgamĩte gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Mount Kenya. Gozi wetu, barabara za Mau lazima pia zipite na zisaidie watu wa Meru, na zisaidie watu wa Tharaka Nithi, zisaidie watu wa Embu County, na zisaidie pahali popote. Mau si ni Mau? Na si pia hapa ilikuwa? So hata mimi na wauga mkono. Inahistahili tukimaliza hizi miradi ambazo zinaendelea zikikwamuka, turudi hapa nyuma kidogo, tujue ya kwamba hizi barabara za Mau kukamilika kwa hiyo barabara ni hiyo barabara ikifika Meru.